Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tũrathiĩ na mbere wega na kwarahũka thutha wa gũkorwo twĩkĩrĩ na ndereti Kamau wa Gĩthĩnji na Mr Donga makĩaria ndeto ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ twakĩigua ndeto ũrĩa ciagĩtuĩka cia kũrung'wo. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkũguthũka nginya kũrĩa mĩciĩ. Nĩ ndĩramenya mahinda maya ciana nĩ ihingĩte thukuru, arĩa makĩrĩ thukuru ngakĩmenya kwĩna teenagers, imwana iria iratuĩkire cia kũgimara, airĩtu arĩa maragĩkire kĩgerio gĩa KCPE, kwĩna angĩ a KCSE, na othe nĩ ciana citũ, na no nginya tũmenye ũrĩa tũgũkorwo tũgĩikarania nao mahinda maya mahingĩte rũtha. No ũkorwo ũgĩtwarĩria kũgerera 071 9 6 7 7 6 7, na kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ kũgerera Facebook ya Wega TV KE, na ũndũ ũmwe kũrĩa ũguo YouTube nĩ ya Wega TV, na thĩinĩ wa nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria nĩ ũgũkorwo ũgĩtũcemania na ithuĩ, na watwandĩkĩra ndũmĩrĩri no tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ megiĩ mũtũrĩre, na no agĩkoretwo agĩ kansũra ya mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na ciana, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agũkorwo agĩtũteithia ũrĩa tũgũkorwo tũgĩikarania na ciana thĩinĩ wa holiday. Ndĩna Apostle Joe Chege na akĩrĩ mĩtambo-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, na gĩtĩo njĩtĩkĩrie tũmũnyite ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a ndeto igĩrĩ kana ithatũ, na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ magũkorwo maikarĩte kũrĩa mũciĩ. Apostle, wĩ thayũ? Mwathani arogocwo. Mwathani akumio mũno. Yes. Tũrano nini. Tũtiĩrĩganĩte. Ngwĩciria anga nĩ wahang'a mũno. Mwaka ũyũ ndũngĩrathirire tũtonanĩte. Ngai ndangĩretĩkĩrire. Ĩĩ. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Nĩguo. Wa Wenga TV. Right. Gũkũ nĩ mũciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ, nĩ ũhoro wa Rĩrĩa ma. ndakorwo ndĩ gũkũ nĩ njiguaga ndĩ mũciĩ. Nĩguo. Na nĩ tũkĩte nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩgĩa na generation njega. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tondũ Ngai akĩrĩ ho. Na nĩ ngwenda kũnyita andũ othe ũgeni arĩa manjĩroragĩra, mũndũ wothe ũĩ nĩ ndaranaga na ũrĩa ũramenya thaa ici, tiuni mũtambo-inĩ ũcio wa Wega TV nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Tũtiaragia tondũ twĩna ũgĩ mũingĩ mũno, no twaragia tondũ he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ Nĩ ũhoro wa ma. kĩngĩteithia generation. Very true. So Ngai nĩ anjĩtĩte thĩinĩ wa ministry ya mbeũ njĩthĩ na especially men, kwarĩria tũmwana. Na nĩ tondũ rĩrĩa twa fix maũndũ megiĩ men, mũtũrĩre ũthiaga wega. Nĩguo. So twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndamũnyita ũgeni. Njĩtagwo Apostle Joe Chege na njikaraga mwena ũyũ wa Kasarani, kũu nĩkuo ndungataga kanitha wĩtagwo Altar of True Worship Ministry. Ngai witũ amũrathime. Karibu sana. Asante. Na nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Tũkwambia kũgera mandirica-inĩ, mbura nĩ ĩringĩte wega piũ. Mbura nĩ ĩringĩte. Nĩ El Nino ĩno kana nĩ atĩa? Ĩ, gwatuĩka nĩ El Nino. Na ngũkĩonaga president mũthenya wa ira nĩ aracemanirie na ndundu ya minister na maragĩtuĩka gũtenga ciringi bilioni 7. Na kũrerĩkana makĩria ma andũ 35,000, 35,000, they are displaced. Oh, my Na God. sadly nginya gũkĩrĩ mĩoyo ĩtuĩkĩte ya kũra. Woni waku ndiũĩ nĩ ũrĩkũ, kana thirikari, we wĩ ta mũtungatĩri, no wĩikie ikaya gwĩ thirikari ũhoro wa disaster management, tondũ nyonaga ta tũteng'eraga rĩrĩa gwatuka. Cabinet ĩracemanirie rĩrĩa kũragĩire andũ manjia gũkua, andũ manjia gũthamio nĩ maĩ. Nĩguo cabinet ĩgũcemania. Whereas magĩrĩirwo gũkorwo macemanĩtie tene na magabanga, makauga in case of, tondũ mũrathi wa rĩera no akiugĩte andũ acio mahetwo ũgĩ nĩ Ngai nĩgetha magatũharĩrĩria, magakĩhuha coro. Ndikĩũĩ woni waku wĩ ta mũtungatĩri nĩ atĩa? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragia na andũ, na especially myself, Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria mũno, na rĩrĩa ndona itata rĩa maĩ rĩkĩgwa, rĩmwe he kaũndũ njĩciragia, ngeciria ũhoro wa ũrĩa mĩikarĩre ya andũ ĩngĩcenjia. Ngwĩciria thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩ manage resources iria twĩ nacio, tondũ mbura no resources, no resources. It is, it is. Tondũ he mabũrũri ta Isiraeli, kũndũ gũtauraga na nĩ magethaga, na bũrũri ũyũ witũ gũkorwo tũrathimĩtwo na mbura ĩyo rĩ, ngwĩciria he ũndũ maĩ mabataire gũkorwo magĩtegwo, gũthondekwo kũndũ maĩ marĩroragĩrĩrio na andũ mahamio kũrĩa kũngĩkorwo na disaster, na matũra mangĩ Gũkorwo ti andũ marĩikaraga kũu, tondũ tũngĩkiuga andũ o hĩndĩ after mbura yaura, ũkaigua andũ nĩ makuirwo nĩ maĩ, na gwĩ kũndũ gũikaraga ũguo na mbura yaura gũtirĩ na thĩna. So nguga thirikari itũ ĩbange nĩ ũndũ wa mĩoyo ya andũ na generation na tũkĩũhĩge, tondũ nĩ tũrarĩra kĩmũhuko, nĩ tũrarĩra mũtu na mbura nĩ ĩno Ngai nĩ atũheire. So rambirambi ciakwa harĩ acio matete mĩoyo yao, we are very sorry and Ngai aro marathima na thirikari ĩthiĩ na mbere na gwĩka ũndũ nĩgetha matuĩke a gũsave mĩoyo ya andũ na nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ ĩthakare. Nĩ ũhoro wa ma. Thank you so much nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ njũĩ mũgambo waku no ũkinyĩre na mũtongoria nĩ ngwenda fulani. Kwandĩka ũndũ kamwe. Reke ona makanitha maitũ, tondũ nĩ tũragĩthiĩ tũkahingũra makanitha kũndũ nginya na kũu kũraura, tũnyitanĩre na thirikari. Twanyitanĩra na thirikari rĩ, kanitha ciĩtĩkĩre kũnyitana na thirikari, tondũ kanitha onayo no thirikari ya Nĩ matu-inĩ. Thirikari, actually nĩ thirikari. So tugerie kũnyitana na thirikari na tũkaragia mbere na tũkonaga maũndũ mbere. Ta rĩu ithuĩ Ngai nĩ atuonagia maũndũ mbere, na Ngai atuonia kaũndũ mbere, tũka make sure kaũndũ kau nĩ twaga force, ka reinforce harĩ thirikari na tũkahota kũmanage matũra maitũ, nĩ tondũ kũmanage ngoro cia andũ no kũmanage ona mĩtũrĩre yao. Nĩ ũhoro wa ma. Hau nĩ hega mũno. Na ngũkĩhoka thirikari ndeto ĩyo no ĩkorwo ĩkĩmakinyĩra na njĩra njega. Na toguo agĩtwĩra ona kanitha, nĩ tondũ ithuothe tũkĩrĩ thirikari, o mũndũ ateme itemi rĩake Very true. na maũndũ makorwo makĩrĩ mega mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa gũikarania na ciana mahinda maya makĩrĩ rũtha. Na ngwĩciragia mahinda maitũ, no ngwĩciria no mo mahinda maku, ithuĩ twahinga thukuru hĩndĩ ĩyo nĩ mũciari nĩ amenyaga mũgũnda nĩ ũkũrĩmwo wothe, nĩ tũgũthiĩ tũtue kahũa, tondũ gwitũ Kĩambu rĩ, tũtuaga kahũa Ndithemba nĩguo kahũa keruhaga biũ. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo twamenyaga nĩ tũgũtheria ngiri kĩ kĩ, twakoragwo twĩ very busy. No mũthenya wa ũmũthĩ matukũ maũndũ nĩ macenjetie biũ. Mũno. Ĩĩ, nĩ ũkuona nĩ ũkwandĩka mũndũ wa gũceha rũgiri na wĩna kĩmwana mũciĩ. Tondũ rĩu we akĩũĩ thimũ, nĩ athake game, erorere movie, ĩkare maũndũ ma mũthemba ũcio. Hihi tũngĩambĩrĩria tuge nĩkĩ thĩna wokĩire ha kana difference ya mahinda macio maitũ na mahinda ma ũmũthĩ? Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa twambĩte gũte mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo culture itũ. Tuka divert kidogo, na ti thĩna witũ, nĩ andũ kũ intermarry, andũ makahikania na andũ magatukana. Tene nĩ wakoraga okorwo nĩ mwena wa Njaruo, Njaruo cikaraga mwena wao, andũ mationanaga. Hena thĩ ĩngĩ twĩtaga Facebook, andũ macemanirie, culture ĩkĩdestroywo. Nĩ hathũkirie nginya communication. Ũhoro nginya wa mĩhumbĩre, communication, maũndũ maingĩ mũno. Ũgakora culture itũ nĩ yatuĩkire contaminated, na culture itũ ndũngĩhota exactly kuga ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ kamiri, tondũ nginya mwĩhumbĩre witũ nĩ wacenjirie. Mũno. Nginya ũrĩa wacemanagia na twana bara gagakweherera, thaa ici karakũgũtha na gĩthũri ũguo. Aya ndĩtigua tarĩ itherũ na nĩ iyo akorire boys igĩthaka kĩ mũbira bara. Ĩĩ, kĩmwe kĩaningire tu na ana ndarĩ na ũhoro, ndarĩ kũu. Ndarĩ kũu. Aca. Tene ithuĩ Na ithuĩ ona angĩonire ona ũmwe atiakuhĩrĩria arĩ o hau haraihu. Nĩ mũkwĩra na mbũrũgamie. Ĩni ũgagĩkora ciana nini, nginya mwana ũcio, nginya ũrĩa arakũrora wanjia kũmũ-cancel, mwana ũcio arakũrora na kĩũndũ kĩngĩ mũno. Ararĩ arigwo rĩu we nĩkĩ ũrauga. Ũrauga atĩa? Tondũ This is nginya my right, tondũ gũkorwo nginya ngĩthaka. Tondũ nginya mũciari wake ũrĩa mũciarĩte, tondũ ona airĩtu anini maragĩkĩheo twana na tũmwana tũnini, no twa generation ĩngĩ, ti ĩno, ti ĩrĩa itũ, ĩrĩa ya atĩ nginya harĩ mũndũ angĩagũkorire ũgĩka tabia njũru bara, gũtiarĩ mwana wa mũndũ. Aca, mwana arĩ wa society. Mwana arĩ wa society. So ũgakora hena culture crash na maũndũ magathiĩ macenjetie mũno na tũkamĩ adopt na njĩra nene mũno, na ngauga nĩ thĩna mũnene mũno ũcio twĩ naguo, na nĩ gũkwendwo kũgĩe na atarani magũtarana na tũtigũka gũcenjia kĩrĩa kĩho, tondũ ndũngĩhota rĩu gũcenjia generation ĩrĩa ĩkuo ya technology ĩrĩa twĩ nayo. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩka rĩ, nĩ to upgrade culture itũ. To upgrade culture itũ rĩ, nĩ tũkũhota kũgĩa na generation ĩrahota Gũtwarithia maũndũ na mbere na nĩguo tũgũkorwo na ciana njega. Nĩguo, nĩguo. Okay. Ah, ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ difference ĩrĩa yarĩ ho ya hĩndĩ ĩyo na ya ũmũthĩ. Ah, na rĩu ndĩrenda tũganie ciana ici na age. Gwĩ twana twĩho rĩu tũrĩa tũngiuga tũtũ twa PP, twa PP1, PP2 ũguo. Ciana ici nĩ hĩndĩ iranjigiria kwĩmenya. Na nĩwe mwana ũrĩa ũngĩkora nĩ akirie bathi, wakora nĩ oire maguta ehaka mothe. Oi. Na ndĩramenya mwerekeri wakwa ena mbica cia tũmanage twĩho tũrutagwo nĩ ciana icio, nĩ egũkorwo agĩtwethera o tũgĩthiaga na he mbere. Kangĩ ndĩronire nyina athiĩte gagathiĩ ndirwo mũtu, keitĩria mũtu wothe, kangĩ gagaita maguta kũu ma kũrĩa. Nĩguo mena goro. Jesus. Ũgakora rĩu rĩ, mwana ũcio rĩ, ena tũmanage twake areka. Ena tũmaũndũ. Tondũ nĩ arageria kwĩmenya. Gwakinya rĩu nĩ kana ta gaka rĩ, ũgũikarania nako atĩa nĩgetha ka understand mũtu ndwagĩrĩire kuoya wĩitĩrĩrie, ndwagĩrĩire gũthiĩ gũikaria TV igũrũ? Angĩkorwo nĩ na metha ya ngirathi, ĩyo nĩ arenda hambe harĩ igũrũ, na hena ya mbaũ, no ndarenda kũhamba ĩyo. Ndarenda. Arenda arũgame igũrũ ĩno ya ngirathi. Na wakarora rĩu kamĩaka yake ndũkahũra mũno, na wakariria gatingĩigua mũno kana ta kau rĩ, tondũ kwĩragwo mũtĩ ũngĩaga kũrũngĩrĩrwo harĩa thĩ, Wĩ mũnini. Waũrũnga wĩ mũnene no ũkagonyo, no ũkagonyoka kana ũgĩke atĩa. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Mr. Mbugua, kana ka age ya mwaka ũmwe na nuthu, ona ti age actually, mwaka, kũringana na ciana iria twĩ nacio, no anjie gũkaruta mĩtugo na no anjie gũkera haha hatiagĩrĩire. Hatihutagio, haha hatihutagio, wachana na hii, wachana na hii. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ciana citũ o mũhĩgĩre ũcio menaguo rĩ, noguo ũngĩhũthĩra na opportunity ĩyo ũhũthĩre kũrũnga mwana waku, tondũ mwana arĩ mũnini, o toguo wauga mũtĩ wĩ mũnini, nĩ ũkoraga nĩ mũtĩ ũcio nĩ fragile, mũtĩ ũcio no ũhote gwĩka atĩa kũũrũnga gũkĩra rĩrĩa kĩmwana gĩkinyirie mĩaka 15 nĩrĩo ũranjia kũrũnga. So mwana e mũnini no ũhote kũmũrũnga, na especially ithuĩ ta atungatĩri, tondũ hakĩrĩ maroho tũkĩndiraga namo harĩ ciana. Ũgakora rĩu mwana no nginya ũndiru na roho fulani, tondũ let me tell you, maũndũ marĩa mahanĩkaga harĩ ciana, ndũkana assume, ndũkana assume mwana wa mĩaka 2 akĩbehave kĩũndũ banĩrĩ ũngiuga nĩ gĩkĩu kĩu akĩrĩ kĩndũ kiumĩte harĩ generation fulani, nĩ kĩndũ adopted kuma either mwena wa mũtumia kana mwena wa mũthuri. So he maũndũ mandiragwo namo in a spiritual manner, na he maũndũ mandiragwo namo na ũhoro wa mĩtugo na ũndũire. So no nginya tũ adopt maũndũ macio. So ndũkone mwana waku e mũnini mũno, tiga gũtinda ũgĩtũnia kababa kana kĩ, aca. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ kana ka mĩaka 2, na kana kau nĩ ũkuona nĩ kare behave, nĩ kare behave in a tondũ way. Nĩ kanjĩtie kuonio. Ndanjirie gũkonia kuma tene, o gakĩonga, gagĩthiĩ na mbere na kuonga, no tũrakonia hamwe na nyina, tũgakonia haha ti hega, na no karathiĩ na mbere na kũrani na nĩ ka upgradĩte wega mũno. So ndũkone mwana waku e mũnini mũno. Ndĩrona nginya andũ a mĩaka 5 mũndũ aramwĩta kababa, no aramũtũnia. Atĩ anga ũkwenda kĩ kababa, na ithuĩ wĩ wa mĩaka 5 wagũthagwo ta ngobu. Gatano nĩ umire. Wahũragwo kobi nginya ũkona marundurundu. Na nĩkĩo ũrona generation rĩu ĩno itũ nĩ ĩrahota kũ make difference, tondũ nĩ twarerirwo in a hard way, very hard way, na rĩmwe nĩ tuonaga aciari aitũ ta matũmenete tarĩ mũno. Gũtũmena. No rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ mũnini rĩ, no ahote kũrũngĩka, ũcio nĩwe mwega mũno. Na ngwenda kũgweta kaũndũ kamwe, relationship ya mwana na mũciari. He kaũndũ gaka ga gũtigaga ciana, ũgatiga mwana ũgathiĩ wĩra, ũgoka o hwaĩ-inĩ, mwana ũcio wamũtigĩra maybe mũndũ ũngĩ ona ũtarĩ wao. Nĩguo. Rĩngĩ wamũtigĩra mũirĩtu wa wĩra, mũndũ ũcio kana mwana wamũtigĩra neighbor. Yes, mwana ũcio reke athiĩ akũre, akũre mĩaka 5. Athiĩ akũra mĩaka 5 rĩ, tuge mahinda marĩa mangĩ maingĩ akoragwo namo, akoragwo na andũ, na we ũkoragwo nake o Sunday peke yake, gũkũ ũngĩ wĩ wĩra. So tutige gwĩkĩrĩra wĩra mũno, find your time. Na ciana. Etha time yaku na ciana ciaku. Investment ya Tiga mbeca, you may have money, no ũkorwo wĩna mbeca na kila kĩndũ, no investment ĩyo ya gũkorwo wĩna ciana ciaku hwaĩ-inĩ hau rĩu, rĩrĩa wathiĩ wakora kana nĩ gakomire, nĩ akomire, ningĩ ũkĩre rũcinĩ ũthiĩ. Mbeca is not everything. No nginya tu invest na ciana citũ in terms of relationship itũ na ciana rĩ, ĩhana atĩa? Ciana icio nĩ ũikaraga nacio thĩ? Kana kau kanini rĩ, nĩ ũikaraga hamwe na acio angĩ gakarani, tondũ no kararani no ũranyita? Ĩ kana kau nĩ ũkoragwo nako ũguo? Kwĩ hĩndĩ time ũkoragwo nayo ya gũkahoera? Kwĩ hĩndĩ ũkoragwo na time nako ya gũkorwo ũgĩkonia tũmaũndũ tũigana ũna? So that kind of relationship nĩ ĩkoragwo ĩ very important na nĩ investment njega harĩ mwana. Yes. Okay, tũrĩ o kana-inĩ gaka kanini rĩ, wĩ mũciari rĩngĩ nĩ ũgeragia kũ observe mwana, ũkona kana gaka nĩ karakinya handũ gakarakara, gacamũka, gakoya ngirathi gakagũthithia thĩ. Rĩngĩ ũkona nĩ ũrakera kaũndũ nĩ karahana ta gatarenda kũigua. Wagĩrĩire kuoya ikinya rĩrĩkũ, kana nĩ karahũra karĩa kangĩ? Tondũ rĩngĩ twana twĩ kanjimaga homa nĩ marairana. Wĩ mũciari rĩ, wagĩrĩire kuoya tũmakinya tũrĩkũ, tũmakinya o tũhũthũ we, twa kuonia mwana ũyũ that is not right? O mũndũ o wothe, nginya including nyamũ cia gĩthaka, he kĩndũ kĩwinaga mũndũ na kĩwinaga anything, everything. He kĩndũ gĩtagwo wendo. Hĩndĩ ĩrĩa wonania mwana waku wendo, kũrĩ andũ ma-abusaga twana mũno. Ta rĩu harĩa njikaraga, kwĩ hĩndĩ njĩrĩga kũigua, nĩ ti rĩmwe, ngaiguaga mũndũ ũrahũra kana, ngwĩciria nĩ house girl, kana kau, tondũ nĩ aregire gũka understand rĩu nĩ mwana na ndoĩ ũndũ. Toguo nĩwe ũramũshape. Wambe woe ihinda rĩa kũerewa mwana ũyũ. Arewa mwana ũyũ na ũmenye kũmũhandle maũndũ macio merĩ, no muonie wendo, muonie wendo. Toguo we embrace mwana ũyũ, mũrehe hakuhĩ. Mũrehe hakuhĩ. Aha, muonie ona wendo. Ũrimũ ona kĩrĩro kĩu enakĩo na ona kisirani, ta rĩu kisirani kĩu enakĩo, tokorwo we ona nĩwe rĩu kĩa kũu generation yanyu ũrahũra mwana na nĩ kĩũndũ adoptĩte kuma kwanyu. Mũkorwo inyuĩ Wanyita. nĩ inyuĩ mũkona visirani Ĩti icio. ĩti No rĩu inyuĩ. ũranjia kũhũra mwana ũyũ atĩ Akoya kasirani kahana kahaha, Rĩu akamix, ona gũkorwo agatuĩka worse. rĩu kana kau mũgaciara kana. Tondũ ũkĩoya kisirani gĩa gwa ithe na kwa nyina Ĩĩ, nĩ itukane. akoraga ikombe. Na cũwe na guka we marĩ na visirani. Na ũkaga kũmenya maũndũ ta nĩkĩo njugire maũndũ mamwe ona nĩ spiritual. Rĩu onia mwana ũyũ wendo. Gũtirĩ, let me tell you, wendo Onokorwo nĩ hĩtia mbo, mũrehe hakuhĩ. Mũrehe hakuhĩ, no okorwo nĩ kũmũthaitha, ũmũthaithe, mwĩre, "Daddy, hapa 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 sio pazuri." Wanyita? Nginya rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ kũmũkunya, tondũ nĩ twendaga gũkunywo hanini, gakunya gakĩmenyaga. Toguo ndũkambe gũteng'era gũgakunya Aca. ũtambĩte gũkonia. Ambia Na ngwĩciria hau nĩho apostle tũkĩũragĩra, tondũ twambaga gũkunya mwana tũkĩmũnegenagie, no tũtinamba kũmuonia atĩrĩrĩ, whatever ũguo weka rĩ, ndwagĩrĩire. Reke ka understand atĩ ũndũ ũyũ ndũkoragwo ũrĩ mwega, atĩ kuoya gĩkombe gĩkĩ ũgeka maĩ ũguo rĩ, ti wega. Ti wega. Nĩũranyita? Rĩu weka ũguo rĩ, nĩ ũgĩcoka rĩrĩa ũrĩgakunya rĩ, rĩrĩa ũrĩgakunya nĩ karĩmenya, "Ĩ, hau nĩ rĩ, nderĩtwo." Hau nĩ nderĩtwo. Ndũkone mwana te mũnini mũno. Aca. Aca. Nĩ ara ena ũgĩ wake, nĩ ara Ciana cina ũgĩ wĩ igũrũ mũno thaa ici. Okay. Ngwĩciria hau nĩ hega mũno na Nĩ hega mũno. rĩu tũu nĩ twana tũrĩa tũngĩkiuga tũnini. Ne, Rĩu tũnini. Kwĩna ciana ici ingĩ nacio rĩu cianjia kũgimara, nĩoka mĩaka 10, nĩanjia kwĩmenya, nĩanjia kũmenya gender yake nĩ ĩno. Na rĩu tũtũ natuo twanjagia kũmia kĩongo. Na hĩndĩ natuo nĩ tũrogotete maũndũ maingĩ. Mũno. Tondũ rĩu gaka rĩ, tugire gekũrĩa mũciĩ, tondũ gatirĩ na exposure Ke nene harĩa mũciĩ, mũno, tondũ ona ndangiuma nja wa ngĩti, angĩthiĩ mũno nĩ athiĩ kwa neighbor. Ũyũ nake nĩ atuĩka exposed, nĩ athiĩ kanitha, nĩ athiĩ thukuru, nĩ athiĩ handũ harĩ na ũhiki, toguo hena tũndũ tũingĩ mũno arogota tũtarĩ tũingĩ. Rĩu mwana ũyũ wamũcũthĩrĩria ũkarigwo gakana gatirahanaga ũũ, ũgeka na kana ka mũthemba ũyũ. Ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩu nĩ atuĩka exposed harĩ society, na mwana ũyũ rĩu ti waku, tondũ mwana ũyũ nĩ athire cukuru, na mahinda marĩa maingĩ mũno araspend cukuru, na agaspend na ciana different mũno. Agaspend na mũndũ umire Sudani. Ĩĩ. He mwana he mwana ũrereirwo he indo, he ihĩ ingĩ iremi hau, nĩho harĩ ihĩ ingĩ iremi mũno, nginya onakora nĩ ciũĩ maũndũ mangĩ na ma sex. Ĩni mwana wa mĩaka 7, mĩaka 7 ũguo kwambata nginya 10. Oĩ maingĩ mũno. He, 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 he. Acio akĩrĩ Nĩ expert. Acio nĩ expert, ĩni, tondũ rĩu ciana icio ciĩna nĩ irogotete maũndũ maingĩ mũno, na ũndũ ũrĩa tũrabatara gwĩka haha rĩ, no relationship na mwana waku, gĩa na ngwatanĩro na mwana waku, get to know, get to know what they are going through. Now let me tell you, do you know, Mr. Bogwa, mwana wa mĩaka 7, age ya mĩaka 7, kũrĩ magĩa na stress nginya magakorwo na meciria ma gũcommit suicidal suicide. Thoughts. Aha. Yes, mĩaka 7. Ũcio nĩ mwana wanjĩtie kuona maũndũ, nĩ mwana wanjĩtie kuona future. Niĩ no ngwĩre mĩaka 7 ũrĩa ndeciragia that time, ĩĩ, no ngwĩre. So haha nĩ relationship ya mũciari na ciana, na makĩria ũgĩe na time, ũkorwo mwana ũcio auma thukuru rĩ, homework, homework. Ta rĩu nĩ njokete kuona nginya absence ya male thĩinĩ wa engagement cia ciana in parenting nĩ igũrũ mũno. Mũno. Ũgakora hau nĩcio ciana citũ cirathũkĩra, tondũ niĩ ngĩkora rĩ, nĩ ndendaga mũno kũhana daddy witũ. Nĩ ũranyita? Daddy nĩ okaga cukuru. Nĩ ũranyita? Daddy nĩ twagĩaga na ihinda nake, onokorwo nĩ agĩthiaga rĩmwe agathiĩ mũno. Rĩrĩa okaga nĩ twagĩaga na ihinda nake. So ũgakora kĩũndũ kĩu nĩ kĩra affect mũno ciana, tondũ fatherhood nayo nĩ very important. Fatherhood nĩ very important, tondũ rĩrĩa ciana ciaga maithe, nĩ ciaga foundation. Nĩ ma. Na nĩ tũrĩũka haha rĩmwe twarie ũhoro wa men, nĩ tondũ responsibility cia men, nĩ mũndũrũme areciria responsibility yake nene no gũ provide harĩ family yake in terms of money, no duty ĩrĩa nene mũno ya mũndũrũme nĩ parenting. You bring your children in the ways of God. Ciana icio ũcirehe hakuhĩ nawe na cirane hamwe nawe na ũgĩe na ihinda nacio, na ciana icio cikare cikĩmenyaga atĩrĩrĩ, daddy ndendaga ũũ. Ndendaga ũũ. Daddy ndendaga ũũ. Ĩ, na athiĩ thukuru, mwana ũcio athiĩ thukuru, okorwo he kĩhĩ kĩramũ abuse, ta rĩu my daughter nĩ erĩga gũka kũnjĩra he kamwana karamũcogotha, nona mwana ũcio nĩ ahota kũ open up. Nĩ open tondũ nĩ Nĩ arahota wamũhingũrĩire. kũ open tondũ mwĩna ngwatanĩro. So ndũgũ ya mwana na mũciari nĩyo very important, na ithuĩ aciari tũgerie kwĩ equip. Korwo nĩ mitandao ta ĩno tũrathiĩ rĩ, tiga gũthiĩ kuona dirty things, thiĩ ũthome maũndũ ma Maũndũ marĩa parenting, magũteithia. Maũndũ marĩa megũteithia family yaku. Wĩ equip, waigua gacemina handũ rĩ, Teng'era. Teng'era hau, wĩ equip nĩ ũndũ wa generation yaku. Nĩ ũranyita? Tondũ ciana ici citũ nacio nĩ iteng'erire mũno, ũrathiĩ ũgakora mwana oĩ maũndũ maingĩ gũgũkĩra. Gũkĩra he we. Ũramũne thimũ ĩyo agathiĩ maũndũ-inĩ maingĩ mangĩ me igũrũ mũno. Nĩ ũranyita? So ũndũ ũrĩa wa bata mũno haha rĩ, ngwatanĩro ya mwana na mũciari Ĩna bata. No, na kũikaraga na ciana ciaku na mũtuĩke arata. Kĩu nĩ kiugo nakĩo kĩega mũno, tuĩkai arata, atĩ mwana ũyũ no akwĩre kĩndũ, anything, no akwĩre anything. No rĩu watuĩka mwana ũcio nginya nĩ ũrĩ mũ na kwanja twana tũu, kwanja gũtũhũra rĩ, enda ũkahũra na understanding mũno, ti ta ũrĩa twahũragwo ithuĩ. Kahũre ũkaiguithĩtie. Ũkaiguithĩtie. Ndakũhũrĩra nĩkĩ na Nĩ mahĩtia ndĩraruta. Ndiagũkanirie. By the way, kũhũra mwana wega rĩ, nĩ kwamba kũmwĩra mahĩtia Oh, make. yes. Rĩu acokera rĩ, ũkamwĩra rĩu mahĩtia macokerwo, mũndũ nĩ ahũragwo. Ona tiga ũguo, mwana ũcio ona wamwĩra ĩndi agũkanirie ũũ, ngĩgũkania ũũ, mwana ũcio ona agĩthiĩ handũ uge mami nĩ ahũrire, daddy nĩ ahũrire, egũthiĩ akiugaga nĩ niĩ ndĩhũrire. Ĩĩ, tondũ nĩ niĩ njĩkire Niĩ nĩ ũrĩa niĩ njĩkire ũrĩa ndakanĩtio na ndeka atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, menya ngwatanĩro ya relationship ya twana twaku na tũrĩa tũngĩ, na especially tukiuma thukuru. Twana tũu tũkiuma thukuru rĩ, Tuthianagia na akina. Rĩmwe gĩraga mwana waku ngĩti-inĩ thukuru. Mũgĩrage. Yes, ũkamũgĩra. Rĩmwe wĩhithage handũ. Nĩguo. Ũkona twana twaku. Ũmũ-observe. Ũkona we ũkona observe twana twaku, ũkona tũceraga na rĩmwe gatware tũtware handũ ũguo hangout, ũtũrie twana, ndũngĩremwo nĩ gũtũ study. Go study mũrata waku no no vitu kama hizo. Rafiki yako ni nani? Rafiki yako ni nani? Huyo rafiki anakuwaga mzuri, unaona kana gatigwa gũkwĩra tondũ mũrĩ arata. Nĩ ũranyita? So no nginya tũmenye ũrĩa tũkũhandle generation ĩyo, tondũ it's a very delicate generation. Na hau nĩho mwana oragĩra mbũguo witũ. Mwana oragĩra hau age ĩyo ya mĩaka 7 nginya 10. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ gwitũ nginya ona haha nja ũngĩthiĩ rĩ, twana tũrĩa tũrarandaranda ona ihinda rĩrĩ cukuru ĩhingĩtwo rĩ, nĩ twana tũu twa mĩaka 7. Ma nĩ tũingĩ mũno. Mĩaka 7, 10. Tũracemania na 12. tũrakwĩra ni mbaiye lunch. Si ndio? Nĩ ingĩ Tũu mũno. twa mĩaka 7 hau nginya 12. Tũu nĩtuo tũrarandanda gũkũ nja. Nĩwanyita? To mwana ũcio nĩ arageria kwĩyetha na he maũndũ maingĩ mũno aramenya, na he maũndũ maingĩ mũno arageria gwĩka research. Na rĩu angĩaga role model, mwana ũcio nĩ Nĩekũra. Nĩekũra. Wow, ndeto ĩyo nĩ njega mũno. Rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie, rĩu twacokererie tũgũka harĩ arĩa rĩu Arĩa o. Ĩĩ, tondũ rĩu aya nĩo adolescents. Kairĩtu nĩ kanjirie gũkĩmera gũkũ kĩrĩa. Njũrũri, Nake njũrũri. nĩranjirie kũruruma akona ta maiganana na ithe. Rĩu acio rĩu ana wamwĩra ũndũ ndarĩ ũndũ angĩkĩigua. Nena internet na maũndũ maingĩ mũno ohĩgĩte, na mangĩ akamenyera thukuru. Na the worst thing, mamenyete marĩa moru na nĩmo mekagĩrĩra mũno. Tũgũikarania nao atĩa na tũkũhota kũmatara atĩa? No tũtanaikĩria rĩ, reke nguonie tũbica twa ũrĩa arĩa me mũciĩ mareka. Oh, yarĩ andũ akwa. Rĩu arĩa makĩoire rangi memota wothe, ũrĩa ũngĩ nake ndwakĩmuona. Rĩu tũrĩa rĩ, house girl rĩ, athiĩte handũ na nĩ ngwenda kũgweta kamũgweta ona twana tũu tũrĩ o harĩa. House girl busy. House girl we busy. Na mau no maũndũ marĩa mageragĩra ciana ici tũigeragĩra rĩrĩa tũtarĩ kuo. Ona kana kau, house girl Kĩmotete. nĩ athire kũndũ. Oi. Na Oi. acio rĩ, nĩwe wĩhokete ini wĩhokete akũrorere Na ciana. nĩ ngwenda kuga nĩ ũgwati mũno, tondũ nginya ngasi nĩ egũthiĩ akie. It is true, aya nĩo marakia ngasi na Na agakia koko bathi. he nyamũ iretwo koko njũru mũno. Ĩĩ, nĩ ekũmĩakia, agũthiĩ amĩakie, ũkore mwana waku Rĩu aya nĩona ũrĩa memota. nĩahĩire. Gũtirĩ kĩndũ ũrĩa ona nyina akĩmota rĩ. Nona i na chemicals ingĩ Ciothe iria i nyũmba. Nona rĩu nona vicinga ũguo iria ciĩ Rĩu kũrĩa. Rĩu mwana ũyũ nĩakwendaga kũheo extra care. Mwana ũyũ rĩ, No okorwo nĩ indo imwe rĩ, nĩ cieheherio. Ĩni, ona Itige rĩrĩ kũigwo harĩa ona maitho-inĩ. Ona house girl rĩ, reke amenye ihinda rĩake rĩa kũrora mwana. Niĩ nĩ njugaga nginya gwakwa, mwana okĩra, house girl, leave other things, take care of the kid. Concentrate na mwana. Ĩĩ, concentrate na mwana. Nĩgetha mwana ũcio ndagekore maũndũ-inĩ mangĩ. Mwana ũcio akoma rĩ, kana rĩrĩa ona gũtarĩ kũrokĩrwo rĩ, ũkĩra ũhũre nguo, nĩgetha mwana ũcio onokorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrathambia indo hau rĩ, akorwo maybe you can take care of her or him. Sure. Yes. Twambe tũikĩrie, wona twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ndereti ĩno thaka mũno ya kũmenya ũrĩa tũngĩikarania na ciana citũ hĩndĩ ya rũtha. No gĩtwandĩkĩre atĩrĩrĩ, gaku rĩ, nĩ atĩa ũrokorire gekĩte? Hi, naitwa Shiko. Mimi ni hairstylist and this is my salon. Kitambo haiko hivi. Nilikuwa nashukana pale kwa soko, nafanya house calls, sikuwa na place ya kufanya job yangu fiti. Lakini tangu nishinde Tatua Tatu Business Makeover, biashara yangu imepanuka. Walinijenga blow dryer, hair dryer, combs na pia wakanijenga do nikafungua hii salon yangu. Pia wewe cheza Tatua Tatu na ujeze biz na Tatua Tatu Business Makeover. Hapa ni kujaza jaza na tatua. Nenda kwa Mpesa, chagua paybill number 150 150, chagua namba zako tatu za bahati kati ya 0 na 9, ukifuatanisha na neno weka. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000 na ujaze mfuko na chapaa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed Nĩ mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu Wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Mawega Company Limited, Mũciĩ waku wa ũigithia. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kulipa ni free na Equity. Simply use Equity mobile app or dial star 247 hash or use Eva chatbot or use your Equitel line to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equitel line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial star 247 hash, select pay for goods and services, and input the merchant's One Equity till number to pay for free. Karibu member. Reria tũtikũrĩa marĩgu tũrathiĩ mbĩrĩthi mbĩrĩthi nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mahinda maya tũkĩrĩ na ciana mĩciĩ nĩ maikara na njĩra ĩrĩa njega na twatuĩka a kũmarũnga haha na harĩa na nĩgetha maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Twĩna Apostle Joe Chege na akĩrĩ mĩtambo-inĩ, nĩwe mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mĩrerere na mĩikarĩre ya ciana. Nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Sam Korogo John akĩrĩ kũrĩa Elementaita kũu nĩ mwena wa Nakuru. Hena mũndũ wĩtagwo Mr Hope Isaac Ribon Katambe akiaga kiuga e thĩiniĩ mũno. Jeremy Steve aranjĩra kũrĩa Jogoo Road, asante sana. Mbuda wa maĩ akanjĩra twĩ hamwe mũno. Anka Kahana akanjĩra onake mĩtambo-inĩ sana. Jerry wa Nyamĩtĩ aranjĩra kũrĩa mwena wa Nyandu East, mwena wa Kamakis. Ona Mwaura wa Moro agakĩnjĩra tũkĩrĩ hamwe mũno. Nĩ ndĩrenda ngũgeithie nĩ Pastor Dorcas Chebia. Yes. Yes. Jira, you are blessing to this generation and a wonderful father to our children. Yes. Na gakuhera baraka sana. Wow. Nĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta rĩrĩa warutwo na mũciĩ. Hau nĩho. Ĩĩ. Ĩyo nĩ ya bata mũno. Rĩu akaba njage gũthoma ici ingĩ ciothe, ĩyo ndĩmĩthome. Ĩyo nĩ njega. Na tũgakĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkĩruta wĩra mwega. Ona mũndũ wĩtagwo Ruth Jeremy aranjĩra mwena wa Kibo twĩ hamwe, na mũndũ wĩtagwo Malikila nake akiuga arĩ kuo sana. Tũrathiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩgeria kũrora ũrĩa tũngĩikarania na ciana hĩndĩ ya rũtha, na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũgerera kĩbũgũ 7 1 9 7 6 7 7 6 7, na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mwega. Thank you so much. Nĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Ndĩrona mũndũ wĩtagwo Irene Ribiro ũgakĩnjĩra ndeto ĩyo ĩgiĩ ciana nĩ njega mũno. Mũini ũgwĩtwo Lucy Mũirũrĩ nake agakĩnjĩra ako ndani kabisa. Thank you so much. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na njĩra ĩgwete. Apostle, nĩ twacokereria na rĩu ndĩrenda tũrore andũ arĩa tugaga nĩ teenagers. Njiguaga kũrera teenagers nĩ wĩra mũnene mũno tondũ andũ aya nĩo rĩmwe they are exposed. Nĩ exposed kũrĩa thukuru, nĩ exposed internet-inĩ. Yes. Tondũ nĩ ũkũmũkora one na account yake ya Facebook. Si ndio? Aya nĩ oru. Na Aya mũndũ nĩguo mwĩrĩ wake naguo nĩ wanjia gũcenjia. Mwĩrĩ nĩ ũcamũkire wega. Okorwo nĩ kairĩtu nĩ nĩ kanjia maũndũ make ma mweri ndararĩ namo, nĩ kanjia kũnyoroka ũthiũ, mũimbĩro wa mwĩrĩ nĩ wanjia gũcenjia, rĩu nĩ kona ta kaigana na nginya ta gakĩra nyina. Na rĩu nĩ gakora society harĩa Gakora na nayo. Society imũndũ nacio imũkũrĩire maitho ũũ. Itirenda kũmenya kana nĩ ndota kana nĩ kĩ. Aha. Rĩu rĩ, ũgũikarania atĩa na mwana tondũ nĩgetha ũmũrire na ndũkamũte? Tondũ kwĩ generation ingĩ nayo ĩrarehe kĩndũ gĩtagwo withdrawal syndrome. Si ndio? Nĩyo. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ, that's a very delicate generation twĩ nayo, na ngwenda kwamba kwaria ũhoro wa teens. Teens nĩ andũ very strange. Na teens nĩ andũ ega tũngĩhota kũmarora. Nĩ ũhoro wa ma. But nĩ njĩrĩga gũcemania na mũciari ũmwe na ngĩmũhoera acerete gwakwa, na ndieciragia nĩ ara go through maũndũ ma gũkorwo na stress ya mwana wake. Na hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũmũhoera, akĩrĩra mũno. Na ndamũririe, niĩ ngĩhoera mũndũ nĩ ndĩmũragia kĩrĩa ndĩramũhoera, ndĩgagĩkorwo ndĩrahoera indo ingĩ. Akĩnjĩra, "Niĩ mwana wakwa nĩ rĩu nĩ ndigagwo ũrĩa ingĩmũhandwo." Na atumia aingĩ mũno nĩ mararĩra nĩ ciana ciao, kũrĩra maithori ma mwĩrĩ. Literally. Literally, ĩni ĩni. Na rĩu absence ya mũndũrũme rĩrĩa ĩtarĩ rĩrĩa ĩho, nĩ ũrakora atumia rĩmwe nginya nĩ maramĩke matua mangĩ matarĩ mega, tondũ he maũndũ mamwe ma kũhandwo nĩ mũndũrũme. Ĩni, rĩrĩa mũndũrũme aria nyũmba rĩ, hena mũgambo ũcio nĩ wĩiguagwo. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ, teens are very strange, na nĩ mbeũ ĩna maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrenda kuga mwana aingĩra high school, he maũndũ anjagia kwĩ expose namo marĩa matũmaga atuĩke kĩndũ fulani kĩrĩa we ũtoroĩ. Na ciana citũ no ciũke wega mũno cirerete kuma primary school, no ciaingĩra high school Ũkora mwana nĩcianjagia ũcio nĩacenjia. gũcenjia nĩ ũndũ wa exposure na peer pressure. Ũgakora mwana ũcio oka acenjetie, ona wamũtwara boarding ũgakora wakora acenjetie mũno. No he kĩndũ ingĩenda kuga haha. Ũngĩkorwo nĩ mũrĩ ũrĩa moparĩtaga kwanyu na mwana ũyũ ũrĩa ũmũrerete na nĩ adoptĩte culture ya kwanyu, mwana ũcio, reke ngwĩre, mũgambo ũcio wa Ngai thĩinĩ wake na system ĩyo establishĩte thĩinĩ wake nĩ mũteithagia kũrũgama. Na okorwo he kĩndũ kĩmwe ingĩenda Ngai ateithie aciari, nĩ availability ya gũkorwo mena ciana ciao. Na hau ndigũtiga kuga, tondũ hau nĩho mwana atuĩkagĩra mũrata, na hau nĩho mwana akũhingũkagĩra. Tokorwo he mwana arabatara kũhingũka, nĩ ciana icio cia kuma teens gũthiĩ na igũrũ. Ngwanjia kuga kuma 12 years kwambata 12 igũrũ. Nĩ ũranyita? Na yet ciana icio bado no cikoragwo na stress iria nyingĩ mũno. Nĩ ikoragwo na stress iria nyingĩ mũno, tondũ mwana ũcio nĩ mwene aingĩ nĩ maugaga rĩu rĩ, tokorwo nĩ ta tũmwana nĩ tugaga ndagimara, nĩ ndakĩrirwo kũrĩa tũrarĩ, ta rĩu kũrĩa kwa Ũgĩkũyũ ũkerwo we maũndũ mũndũrũme ateumbũraga. But ũcio ti mũndũrũme, ndarĩ arakinya ihinda rĩa gũkorwo e mũndũrũme. Ndarakinya ihinda rĩa gwĩtuĩra matua. Ĩni, ndarĩ arakinya ihinda rĩa gwĩtuĩra, ona ID ndarĩ aragĩa. So ngauga atĩrĩrĩ, parenting nĩ kwenda mũno investment nene mũno harĩ ciana citũ, na ciana citũ tũcirehe close na tutikae gũcihingĩrĩria atĩ ũtuĩke mwana ũramũhingĩrĩria atuĩkage rĩu nginya ona ndangĩthiĩ handũ. Ĩĩ, kau nĩ kaũndũ kamwe karatũma mareme. Ah, toguo rĩngĩ nĩ kũrĩ aciari maugaga atĩ rĩu akwa nĩ ndamahingĩra. Atĩ ndũkaume kũu, atĩ ndirenda ũthiĩ na kũu ũgathũkio. No mĩri yake na foundation yake ĩkũrũgama wega rĩrĩa gũthiĩ na kũu na ũmwarĩirie, ũmwĩre atĩrĩrĩ, wathiĩ na kũu rũgama. Nĩwanyita? Wathiĩ na Menya kũu, you expected this and this. Menya associate aku. We ũceraga nau, wacera na mũndũ mwega rĩ, ndũgĩtuĩka otake. Wacera na mũndũ mũru rĩ, ndũgĩtuĩka otake. So ciana citũ tũtige gũcihingĩrĩria mũno, reke irelate. Na ũngĩkorwo na nĩ opportunity njega. Tondũ ciana icio ciacera kwaku rĩ, kana ciacera kwao rĩ, Nĩguo. angĩkorwo inyuĩ mũrĩ aciari ega rĩ, Ĩĩ. ciana icio ndũrĩkĩgĩa na opportunity ya gũciarĩria, ĩĩ, ũkagweta kamũgweto. Ningĩ kora twana tũtatũ tũna nĩ tũtwĩraga kaũndũ. Ndũgamũtigie oro ũguo. Aca. Aha. Aca. Nĩguo, nĩguo. Tondũ rĩu rĩ, mwana ũcio rĩ, atarĩ na understanding, tondũ rĩu onokorwo nĩ mwana ũyũ wa kairĩtu rĩ, no nginya ũikare thĩ nake, wona okorwo he indo iramera, ikara thĩ nake. Understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ Amenye wake. hena migration, hena kĩndũ kĩra shift, na shift ĩyo ĩroka na challenge, na hena enemy ĩmwetereire harĩa mbere. So ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega aciari me engage na ciana ciao. Okorwo nĩ mũndũrũme, oya kana kau, gĩa na time nako, kahĩ kau gatue mũndũrũme, konie iroto ciako. Mwana wa mĩaka, kuma wa mĩaka 7, mĩaka 8 gũthiĩ na igũrũ, nĩ anjagia kuona kĩoneki kĩa mũtũrĩre wake. Ena able, he is able kuona maũndũ thĩinĩ wa future yake. So reke ciana ici tũtige kwĩ detach mũno mũno, tũcirehe, na rĩrĩa ciahinga mathukuru rĩ, ndũgakĩrekererie mwana mũno atĩ atuĩkage nĩ egũthiĩ kũrĩa ekwenda. Reke mwana ũcio, okorwo nĩ egũthiĩ handũ, akamenya nĩ kũ na gwĩ kũmwe ũkũmera haca ĩ gũkũ ndũgũthiĩ. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ũranyita? Ĩ, wega mũno. Reke ciana ikorwo ciĩ busy also, tondũ waga gũcitua busy rĩ, cirĩhĩre tuition, cirĩhĩre ũhoro, okorwo nĩ ũhoro wa music, ũranyita? Nĩguo. Mwana athiĩ a utilize gift ĩyo. Reke mũtware moko-inĩ mega. Kũrĩ aciari ningĩ maratwara ciana ciao moko-inĩ ma tũmwana twĩho, tũgetua atĩ nĩ arimũ. Mwana ũcio akiuma hau nginya nĩ ahutirio na gũkũ kũngĩ, na nĩ ũru mũno. Koguo no nginya tũkorwo twĩ careful mũno na generation ĩyo. Nĩ generation very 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 strange, tondũ also angĩkorwo aingĩ ao nĩ magũrĩirwo smartphone, na aciari nĩ mendete mũno gũtũnia ciana. Ĩ kababa, ĩ kamami, oya thimũ ĩno, ona waingĩra mtandao. Ta rĩu mtandao ĩno ũrona twĩna mbũgua gũkũ, nĩkĩ gũtarĩ? Gũtirĩ. Nĩ ũgũkorio kũndũ Jesus. ĩyo ũtarĩ. Ndĩrakĩona nginya aciari makĩaria maũndũ mangĩ, nginya marĩa twaragia semina, ũgakora mũndũ nginya maũndũ ma sex nĩ anjirie kũmera, kwĩra andũ, It's true. Kayona It is kayona true. Nona andũ maruzĩte hope thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũngĩkorwo mwana ũcio wĩ Facebook rĩ, nĩ atĩa ũrenda kũmwĩra? Ĩ, muone rĩu maũndũ macio mwagĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Nĩ ũranyita? Rĩu ũgakora twĩna ihinda iritũ mũno. Nĩguo. Ũngĩkorwo mwana waku nĩ ũmũhete thimũ, muonie what is right. You can only No muonie maũndũ positive ma Muonie, thimũ ĩyo. muonie. Yes. By the way, thimũ ĩkũheaga kĩrĩa ũrenda. It is true. Na ĩgũtwaraga avenue iria ũrenda. Ũrenda, nĩwe ũmĩdirectaga. Ũngĩkiriki pornography, Ĩgũkũrehera tu nekuonia makĩria. Ĩkuonie makĩria. So tũmwana nĩ tũkoretwo tũkĩ involve thĩinĩ wa pornography mũno, na hĩndĩ ĩrĩa roho ũcio waingĩra mwana, nĩ ũkoraga nĩ wa sinki mũno, tondũ mbeũ ĩyo nĩ ripe, na mwana ũcio e empty. He kĩndũ arabatara gũbindwo. We ũngĩkorwo mũciari ndũgũ take responsibility ya gũbindi mwana waku maũndũ marĩa mega rĩ, dunia no ĩkũmũbindi, Ĩkũmũfeed. na Facebook no ĩkũmũfeed. So it's a very strange generation, na no nginya Ngai atũteithie. Onia mwana waku also maũndũ ma Ngai, tondũ rĩrĩa wonia mũndũ he maũndũ mangĩ tũta by the way, ndũngĩhota gũcenjia mũndũ. Ĩĩ, ndũngĩhota gũcenjia mũndũ. Nĩ ũhoro wa ma. No Ngai nĩ ahotaga gũcenjia It's mũndũ, true. Na mũgambo wa Ngai Nĩguo, no ũhote kwarĩria mũndũ, na mwana ũcio auge, "Niĩ ndigwĩka maũndũ maya, Nĩ ma. ngwenda gũbuata Mwathani." Ĩĩ. Yes. Sawa sawa, ndĩrerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Krishina Mwangi, kũrĩa mwena wa Thĩka, agakiuga atĩ ndereti ĩyo nĩ njega mũno na nĩ gũkorwo ĩgĩteithia generation citũ, na mena mũndũ wĩtagwo Cirũ wa Cibũ. Ĩrima Cirũ wa harĩa Thĩka. Ndiĩ kana Cibũ nĩ ithe. Tũrĩcemania Kana Cibũ nao. Matwetha. Marĩgũra cai. Magũra cai rĩ. Ũguo Krishina nĩ akĩigua ndeto ĩyo na akĩgeithia nginya Cirũ wa Cibũ na ngingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Ndĩrona mahinda matũtindĩkĩte. Anga rĩa ndeto yagĩra nĩguo namo Ndeto, mathaa maguthũkaga kũguthũka. Ndĩrenda warĩrie mũrutwo ũrĩa wĩ harĩa e thukuru, nĩ arĩkirie e rũtha, ũngĩ nĩ arĩkirie KCSE, agũikara atĩa nĩgetha kĩhuhũkanio kĩa mũtũrĩre, tondũ rĩu haha he ũmwe ũkũhe kũigua cagaca-inĩ ici cia thigũkũ na andũ ũkũmũteithia atĩa? Ũndũ ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, wĩmenye we na ũmenye values ciaku. Menya he kĩndũ ũkuĩte, na kĩndũ kĩu ũkuĩte, generation ĩrĩa ĩroka after you Nĩguo. nĩ ĩragĩbatara. So gũikara gwaku wega nĩ gũgũteithia mũndũ ũcio ũngĩ wĩ thutha waku. Rĩmwe nĩ tuonaga ta tũtarĩ na mentees. Kũrĩ andũ matũroraga, matwandimayaga na makenda gũtuĩka ta ithuĩ. Na rĩrĩa wa divert na wanjia gũtuĩka kĩndũ kĩngĩ, ũthũkagia generation. So ngwenda kwarĩria arĩa mararĩkirie thukuru, either kana nĩ standard 8 kana nĩ form 4. Form 4, especially form 4, we wĩ mũndũ mũgima, ũhota kwandĩka dreams ciaku. Andĩka dreams ciaku handũ, ũrenda gũtuĩka kĩ, ũrenda gũthiĩ university ũgatuĩke kĩ, ũrenda gũthiĩ kũmingo na andũ arĩa makoragwo mekaga maũndũ. In our universities nĩ kwĩna lesbians, kwĩna gays, kwĩna those exercises, funny devil worshiping. We ũrenda gũtuĩka kĩ? Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũkũhota gũshape mũtũrĩre waku, nĩ tondũ rĩrĩ, investment ĩrĩa yothe ĩkĩtwo nĩ mũciari rĩ, nĩ ngwenda wĩcirie ũhoro wayo. Very true. Kuma rĩrĩa wanjirie thukuru rĩ, mũciari aitĩrĩire mbia cigana nĩ ũndũ waku hau gĩthomo-inĩ? Na kotangĩikara thĩ wĩcirie uge, mũciari wakwa na investment ĩrĩa ekĩte naniĩ ndĩkũrĩra thĩ, no ngũtuĩka kĩndũ kĩega. Gĩa na vision, discover who you are. Wĩmenye, menya ability ciaku, menya values ciaku, menya kũrĩa ũrathiĩ, menya associate ciaku, menya Ngai waku, na wĩmenyere Ngai waku na njĩra nene. Wĩthomere kĩrĩkanĩro. Menya mũtugo waku, tondũ rĩrĩ, andũ nĩ mathũkĩtie mĩtugo. Ũgakora mũndũ ndarĩ na mũtugo. Ĩĩ, na kũrĩ andũ mendete mũno gũcera cera. Okorwo gũtirĩ handũ ũrathiĩ, tiga gũtinda ũgĩcera. To mũhaka. To mũhaka. Kũrĩ Nĩ wega rĩmwe gũkindĩria. Kindĩria mũciĩ, ikara thĩ, we evaluate, have time to pray for your life, your dreams, pray for your parents, engage with them mũno. Onokorwo nĩ ũgũthiĩ gũcera rĩ, ndũgĩthiĩ ũgĩcere mũndũ ũngĩkũnora. Ĩni mũndũ ũngĩgũsharpen, Nĩguo nĩguo. Mũndũ ũra emulate, mũndũ ũramenya, ũradimaya, ũkauga ũyũ ingĩthiĩ harĩ we no he kĩndũ nguma He nakĩo. Kĩndũ ngũtaha. Na he kĩndũ nguga, nĩ njũĩ teens inyuĩ kana inyuĩ mũrarĩkirie thukuru, nĩ tũĩ wega mũno atĩ mwĩrĩ nĩ ũthumbũraga, na that is true. And it Atĩ is normal. Then that is normal. Nĩ ngwenda kuga that is normal, mwĩrĩ nĩ ũthumbũraga. Tiwe wa mbere. No, tiwe wa mbere, ona ithuĩ twarĩ o hau. No ihinda rĩu mwĩrĩ wa gũthumbũra rĩ, meciria maku makoragwo mahana atĩa? Tondũ you have to train your mind. Hĩndĩ ĩrĩa challenge yoka ya mwĩrĩ, nĩ atĩa wĩkaga? Wĩ keep busy. Menya therapist ciaku. Equip your mind. Ĩni nĩ therapy ĩrĩkũ wĩkaga? Tondũ rĩrĩa ũngĩkorwo mwĩrĩ wokĩra thimũ-inĩ ũgũthiĩ pornography-inĩ rĩ, nona rĩu in your subconscious mind Nĩweka wa feed kĩndũ gĩgũtũra gĩgũthumbũraga. So nĩkĩo ũrakora tũmwana twĩ gũkũ nja tũgĩetha tũirĩtu tũrĩa tũngĩ. So menya values ciaku na wĩmenye mũtũrĩre waku na ũmenye dreams ciaku. Where do you want to be in the next 5 years? Mĩaka ĩyo ya university, mĩaka ĩno ya high school, ũrenda gũkorwo wĩ ha? Gĩa na goals ciaku, andĩka values ciaku, nĩcio igũtũma uge yes or no to this or to this. Na weka ũguo, maũndũ nĩ megũthiĩ mathiĩte wega mũno. Aciari, ndũkenditachi na mwana waku. Kũmũrĩhĩra thukuru ti enough. Ikara thĩ nake, hang out with them on weekends, just hang out with them, get to know what their dreams are. And as you do that, nĩ ũgũkora wĩna generation njega mũno, na Ngai nĩ ekũmateithia. Nĩguo. Yes. Thank you so much, Apostle. Ndona mathaa maitũ nĩ mathira mũno na message nyingĩ na tũtigũthoma. No nĩ ngwenda na seconds nini mũno wĩre mũyuthi bata wa kũgĩa na kiugo no no. No kiugo kĩu kĩ goro, tondũ nĩkĩo gĩcĩpaga mũtũrĩre wa mũndũ. Kiugo no or yes, nyongerere, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga that's who you are. We are Yes or no. Kiu nikio kiugo kiria umuthi maundu maria kuma ndokira ri, maundu maria njugire yes or no, nimo macipire muturire wakwa na mani direct na matuma nduike kiria ndi muthenya wa umuthi. So menya kiria kiria gia kuga yes or no, menya kiria gia kuga yes or no, na muno makiria maundu maria makuga no nimo maingi. Ii maundu ma no nimo maingi, tondu nake ngoma okaga na maundu maingi muno agigubindaga. So one of the most precious thing that you can ever do in your life is to study your yes or no. That's where your value is trapped. Yes. Kabisa. Thank you so much, Apostle. Nitwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtuonera kanya ga gũka gũcira na ciana citũ, na tũtinarĩkia gwĩciria nĩ Nĩ kwanjia twanjia. Twahũra ime. Nĩ tũrĩũka twarie ũhoro wa nginya maũndũ ma sex, na ona no ũthiĩ hau YouTube-inĩ yakwa, Apostle Joe Chege, nĩ twaragia maũndũ macio. Na my Facebook page also. Na nĩ tũrĩũka haha twarie maũndũ maingĩ mũno megiĩ mbeũ njĩthĩ. Na nĩ ngwenda kwandĩka mabuku maingĩ mũno megiĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩ ma distribute very soon. Very soon nĩ tũgũkorwo, tondũ tũtingĩkĩhota rĩu kũ reach out andũ othe, na tũtingĩhota kwaria kila kĩndũ haha. Kũrĩ matũtigĩirie. Twĩna copies rĩ cia mabuku rĩ. Nĩ akorwo he raithi mũno. Nona nĩ egũkorwo he raithi. So Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Nĩguo. Na I want to wish them all the best, na Ngai witũ atuĩke wa kũmarathima. Nĩguo. Amen. Thank you so much, Apostle. Nĩtwacokia ngatho. Ngai akũrathime hamwe na kanitha waku na ũtungata ũrĩa wothe ũkoragwo naguo. Amen. Asante. Asante. Nawe mwĩroreri, ngũcokerie ngatho nĩ gũtũhe matũ maku na mahinda maku nĩgetha tũgerie gũteithia rũrĩrĩ rwitũ. Ngũkĩhoka we wĩ hau wĩna mwana nĩ ũkũmenya ũrĩa gũikarania nake ihinda rĩrĩ makĩrĩ rũtha. Okorwo nĩ Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kwarahũka twĩ hamwe. Ngũcokeria ngatho nĩ gũikarania na ithuĩ mathaa 3 tũkĩarahũka. Ngai witũ akũrathime mũno na ũkĩgĩe na mũthenya mwega. Cokeria arĩa matũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre nĩ hamwe na mũhũri wakwa wa mbica mũndũ wĩtagwo Kush Creative, naguo mwena ũrĩa ũngĩ tuma na mũndũ wĩtagwo Mercy Nyambura na Shem Kinyanjui, acio nĩo matũthondekeire graphics o ũndũ ũmwe na poster. Nake Joel wa digital atigĩrĩra atĩ nĩtwakinya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Bita wa nyina wa Bita nĩwe uma mwerekeri wakwa, nake Kamau wa Gĩthĩnji nĩwe mũruna wakwa. Ngai twakũrathime akwende ũrĩme gũkumia, na makĩria kĩrĩa Ngai atũma warahũke mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũkĩona. Niĩ njĩtagwo PM, ũtindie thayũ. Bye bye, tũtũre na tũtonge.